Karibu tena guku gwa Kikuyu Daily News na gikore mugeni tweka wa subscribe niguo tunyitanire na Thengio Njeri wa Muigai mutumia wa muini Muigai wa Njoroge niatigite andu magegete muno ni undu wa kwirutira gwake kunene muco kwiyumiria na njira nene muno kunyitirira late John D. Matthews wife Owekeneta Sarafina De Matthew uria ukoretwo akirekereria ndumiriri nenda-ini ciake cia ukinyaniria makiria thuru kwitukira mutambo wake wa Facebook. Sarafina De Matthew akionekana he maundu makoretwo makimwagithia hinya na thayo wa ngoro o ta urio kiu few weeks ago muiru wake Caroline De Matthew ni arakorirwo akiumbura ati ni atorete Sarafina De Matthew igoti-ini iguru rigie family property issues kuona kuringana na Carol De Matthew ni akorirwo akiumbura na kwanika ndeto ati Sarafina ni amukungirie wara na kumutunya indo na magai mothe na maria metainwo na muthuri wao late John De Matthew. Na thutha uyu Sarafina De Matthew ni akoretwo akirekereria ndumiriri cia kieha akigeria gwetha hinya together with solace from her online family. Neno ari imwe ya posts cia Sarafina iria augite bara ino ti yaku ni ya Ngai, may God fight all your battles, akiuga bara iria akoretwo agitungio ti yake ni ya Ngai amuhotanire. Mafans make makiyumiria njira nene muno kunyitirira Sarafina na ndumiriri ciao cia kumuumiriria Njeri wa Muigai onake akiyumiria kumwira amina niguo bara ino ti yaku. Njeri uria ukoretwo akinyitirira Sarafina De Matthew muno guku nenda-ini na ndumiriri o nguhi cia kumuonia ni amwiciragia na kumunyitirira na wendo muingi. Sarafina akiuga na kuandika ati we don't grow when things are easy, we grow when we are faced with challenges. Have a blessed evening. Akiuga maundu marito maria akoretwo akigererio asa matikumutoria indi no hinya maramuongerera wa gutorania na mathina macio, undu uria utumite Njeri akorwo akimwikiria powerful messages cia kumunyitirira with affirmative words cia witikio akimwira you are blessed mama amina. Andu magitigwo makenete ni giko giki kia Njeri guceraga muciini wa nenda cia Sarafina na kumunyitirira Cecilia Njuguna wa mbere kuga Njeri wa Muigai Njoroge I am happy to see you here, much love. Akiuga ni akenetio ni Njeri ni wendo uria akoretwo akionia Sarafina De Matthew by engaging her na njira nene na kumuhe support yake thiini wa nenda ciake. Kikuyu Daily News, subscribe.